Thutha wa mĩgwe mĩrũrũ kwerekerio kũrĩ rũhonge rwa ũcirithania gũkũ bũrũri-inĩ, mwaria wa rũhonge rũrũ Paul Demo gĩikaro-inĩ na andĩki a mohoro atarĩirie mawega na oro hamwe na maũndũ marĩa magoti makinyanĩirie. Kumana na gũkĩrĩrwo na kũrumwo gwa acirithania amwe, Demo augĩte mbugĩrĩrio ĩno ndĩkũinainia wĩyathi kana ũruti wĩra wa magoti, kuona magũthiĩ na mbere na gũthingatithia kĩhoto kũringana na gatiba kana mawatho mangĩ ma bũrũri. We are not averse to criticism. Threats and intimidation will only but hamper the proper exercise of judicial independence, a situation that we cannot afford as a country. Ona thengia wa mathĩna, rũhonge rwa ũcirithania nĩ rũhotete kwambĩrĩria magoti ma gũthikĩrĩria macira ma thĩ wa ciringi mirioni 1, oro hamwe na kwambĩka mũtaratara wa gũtuithania macira na ũiguano nja wa igoti. Last year alone, a total of 516,000 plus cases were filed. Pending cases at the end of the year were 635,262. And these cases are handled by 207 judges. Oho magoti nĩ mahiũkĩtio ũtaaramu wa kĩrĩu, kuona nĩ manjĩrĩirie mũbango wa kwandĩkithia macira na kũmathikĩrĩria kũhetũkĩra nenda, ũndũ ũrĩa ũhotithĩtie kũnina ũingĩ wa macira. Through AJS, we've been able to link and mainstream the traditional methods of dispute resolution into the conventional court system with great success. We have enabled people to solve their own disputes and present their agreements in court for recognition and adoption. Igũrũ wa ũguo, rũhonge rũrũ rwĩrĩire Akenya kĩhoto gĩtarĩ gĩthoge na makĩria ma mothe kũruta wĩra wao kũringana na watho. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩtonga wa Wambui.